Thikũ ĩmwe thutha wa mwaki gũtuthũka thoko-inĩ ya Gikomba, arĩa marahĩrĩirwo matigĩtwo na moritũ maingĩ matekũmenya kũrĩa mekwanjĩrĩria kumana na hathara ĩrĩa mwaki ũcio ũmatũngĩtie. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa endia a mĩtumba gũkũ mwena wa Gikomba, Teresia Wairimu, hamwe na atongoria ao maikĩtie ihoya makĩenda thirikari ĩhingũre ũgũri wa mĩtumba kuma mabũrũri ma nanja nĩguo thũgũrĩ ya wendia wa nguo ici ũcokererie. Rĩtana ritũ nĩ thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha, arore atumia aya, arore athuri aya, tondũ rĩu nĩ marahĩrĩirwo na gũtirĩ mĩrigo, ona mbeca icio thirikari ĩrenda kũmahe, ona mũndũ angĩ ndarĩ na gwa kũgũra mũrigo. Ũguo kono meherie bani ĩyo, andũ macoke wĩra, nĩ mekũhota gwĩthũkũmĩra na nĩ mekũhota kũruta wĩra. Hii mitumba imebeba zaidi ya watu 3 million huku mtaani. Kuna ule anabeba, kuna ule anakata, kuna ule anauza, inaenda mpaka Eastern Central Africa. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kulifti bani ya mtumba ili watu wetu waendelee na biashara. Amwe ya arĩa marahĩrĩirwo nĩ mĩrigo yao maugĩte no macokire mĩciĩ-inĩ kuona nguo iria ciothe mararĩ nacio nĩ irahĩrĩire mwaki-inĩ na gũtirĩ kũngĩ mangĩona gwa kũgũra. Rĩa mbere tukĩrwo kila kitu na rĩu rĩa kerĩ turahĩrwo kila kitu na nĩ nyendagia mũtumba. Na rĩu mũtumba nĩ wagĩte, gũtirĩ wĩra na gũtirĩ kĩ. Rĩu hĩrĩirwo nĩ nyũmba na wĩra gũtirĩ. Rĩu ũguo no kwĩyũmĩrĩria tureyũmĩrĩria, tũngĩhoya thirikari kwa wendi mwega matũteithie mũtumba ũke. Ona tukiheyagirwo ugu matuteithie kuria tugũikara na matũrehere mũtumba tondũ tuna thĩna mũingĩ mũno, tuna ciana irathoma secondary. Rĩtana rĩrĩ rakinyanĩirio hĩndĩ ya ũheani wa irio na mĩrĩngĩti nĩ gĩkundi kĩa endia a mĩtumba mwena ũyũ, kũrĩ andũ makĩria ma 150 arĩa nyũmba ciao irahĩire na kũrĩa morĩtie thirikari gwĩka ũthuthuria kũmenya arĩa macinaga thoko ĩno mahinda kwa mahinda nĩguo ũndũ ũyũ ũkinye mũthia. Na ũmũthĩ nĩ twahota kũhe andũ irio na mĩrengeti andũ 150 na andũ acio nĩ arĩa maikaraga gũkũ ngorobani, marutaga wĩra gũkũ Gikomba na magaikara kũu. Ũguo mũndũ ũcio arahĩrĩirwo nĩ wĩra wake wothe na arahĩrwo nĩ nyũmba. Ũguo tũrona andũ aya nĩ mekwenda ũteithio wa naihenya nĩgetha mamenye harĩa mangĩambĩrĩria mũtũrĩre, na arĩkorwo mũndũ no one ona kĩndũ gĩa kũrĩa tu. Nikio twambĩrĩria na ihenya ũguo tuoka gũteithĩrĩria family icio tondũ mũndũ arahĩrĩirwo nyũmba na arahĩrwo nĩ wĩra. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hizi moto za Gikomba ili tupate raundi hii tushike hata mtu mmoja, kwa sababu hizi moto zimekuwa, lakini raundi hii tunajua kuna curfew na hakuna watu nje. Serikali tuko mbele kuhakikisha tunafanya juu chini, kama kuna yule ambaye alihusika tutampata na ataadhibiwa vilivyo. So tunataka kuomba wananchi bado na wafanyabiashara hapa Gikomba, kama uko na ujumbe yoyote ambayo inaweza kutusaidia kwa mambo ya uchunguzi, tafadhali tushirikiane. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.